Nĩ gĩkundi kĩa arutwo 650 arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo mao thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyahururu. Igongona rĩrĩa anyiti itemi matiganĩte mahũthĩrĩte gũtara mbeũ njĩthĩ njĩra cia gwĩthondekera mawĩra. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ona tũkĩgraduate ciana 650 aingĩ ao matinahota gũka tondũ marĩ mawĩra-inĩ, nĩ tondũ Nyahururu kana courses iria tũkoretwo tũgĩthomithia gũkũ nĩ courses ina thoko mũno, na ningĩ gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo gũkũ Nyahururu gĩkoragwo makĩrĩkio makorwo monete mawĩra, na koguo aingĩ ao ona matagraduate makorwo marĩ mawĩra-inĩ nĩ tondũ makoretwo magĩthomithio maũndũ practical mũno marĩa magĩrĩire kũrĩa macinani. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte mathomo ma kothi cia moko nĩ mahotete gũteithia mbeũ njĩthĩ aingĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wao na njĩra nene. No na ithuĩ ta thirikari no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũsensitize ciana citũ, na nĩ encourage ciana citũ iria nyingĩ to nginya atĩ gũkorwo ũrĩa ũtakinyĩtie makithi ya C minor, ona arĩa mena nginya C+, arĩa mũndũ angĩhota gũka gũthoma wĩra wa moko. Nĩ ndĩrenda kũmendithĩria wĩra wa moko ona nĩ ũrandĩka mũndũ wega mũno, ona nĩ ũrahota kũhe andũ mĩcara mĩnene mũno, na mũndũ nĩ arahota kwĩyandĩka na njĩra ona agathondeka mawĩra mangĩ, athondekera nginya ciana ciao ona ciana iria ingĩ itarĩ mawĩra kũhĩtũkĩra wĩra wa moko. Irungu hamwe na atongoria angĩ mbunge-inĩ ya Laikipia maugĩte ona gũtuĩka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra, mathomo maya nĩ marahotithia andũ ethĩ kũmatha mawĩra nja ya bũrũri. Irungu akiuga thirikari yake nĩ gũthondeka irathi na ĩkĩre macini itiganĩte cia gũkinyanĩria mathomo maya. Na tũkwenda kũria aciari, gĩthomo gĩkĩ kĩa vocational nĩ kĩa bata mũno nĩ tondũ nĩkĩo kĩna market nene mũno kũrĩa nja, tondũ no tũrona manyũmba marakwo, nĩ marekĩrwo maĩ, nĩ marekĩrwo thitima, na nĩ gũkwendekana andũ mena skills icio. Koguo ngoria aciari matũhe ciana ciao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.